kimwe. Deconstruct these gangs, deconstruct these groups. Oshoke president. Andu aku ni marahuthika. Ni turonire ndiraiguaga andu ya Karamu tondu riri mari na rungus. Guku Nairobi na tweragwo rungus icio ri ciheanitwo ni thirikari na nima ni ciahanaine ciothe. Koguo ciimite from kiondo kimwe to ni ciahanaine ciothe. Miti ya macembe. Miti yo ya macembe. President, no ukorwo kuhoteke ati undu cio waimite thirikari-ini yaku. Ministry ya Security ri wira wayo ni uriku angikorwo ti kugitira mwananchi wa Jamhuri ya Kenya na kuhe andu acio rungus kou ti kugitira mwananchi kou ne ku fuel violence. Uria turonire guku riu kurekagwo by election ate gunsi ni ciakinya na ngari na ni cianjia kufuruga amani na tukerwo ifinanceetwo ni thirikari. Your Excellency, that is what we call retrogressive leadership. Ucio ni utongoria utari na mayo no takinyanire na kumanagia no muthiri tondu twi haha nigetha twarie na tugerie guthondeka ri. Minister wa Security athome mandate yake ya cabinet minister ni riku. DCI mamenye ati wira wao na NIS ni wa gukorwo ati gikundi gikianjia kwiyumba uguo nikio tumurihaga mbeca nyingi muno na nikio tumuhete machinery ya ku investigate gikundi gitaneka atia gitanokira na tafadhali president uheana ultimatum ikundi ici ikorwo ithirite within the shortest time possible tondu wona ciathi uguo 2027 gutigaikarika ni gugakorwo gwikuru muno na tucoke haria he IBC. IBC, the Elections Act ni muhete mandate ya hinya muno gukorwo mukiregulate elections na electoral process na tondu kamuira Kenya bila uchaguzi ikinyete tukura on this process ri IBC wira uria mwinaguo muritu muno muikare thi mwite kindu twitaga a multi agency collaboration and discussion mwite DCI, IBC, mwite DPP, mwite Inspector General wa Borithi, mwite NIS, muikare thi murania atiriri 2027 ri ni atia tungihota kugacirithia thayo wa bururi na tugicoka na mutuhe moimirira tucoke kwi Wanjiku uratiga guthie gukama ng'ombe yaku we mwanake ugatiga gatuka gaku we muiretu ugatiga saruni yaku ukahinga ugathie ukarihwo 200 300 ugaikia mahiga kana ukahu aige matire na gya kuhinga koguo 200 mau mere nimo muturire etukeo handu magia na gya kuhinga wira witu munene ni kugia na economic stabilization o mundu agia na kabiacara na ningiri for example ona angikorwo ndire na kabiacara ri ndigeikare mucii nigetha ngorwo ni da contribute kuri thayo wa bururi wona uria tweragwo ni ethical ni twaiguire ethical ndiaiga na committee ya IBC na angiatongoria ngiona ni ndaririe muno na ngiuga ati waikia kura coka mucii ona ru tungienda kuga atiriri wananchi wa Jamhuri ya Kenya bururi uyu ni muthaka na ni twitiagira bururi uyu rekei tutige gucina bururi uyu wiharirie ati 2027 ugathie uikie kura ucoke wira-ini waku na inyui wana siasa tafadhali uguo turaikaniria ciugo umwe agokira agaikiria uria ungi kiugo uria ungi agokira akaiga ehe watajinyonga from we leaders something is very wrong nyitiriro hau twambe tuikirie campaign tutekurumana yes nera twambe tuikirie turuge itha tugicokereria ri turore horo cio naguo watongoria miena eri kumbiriria president kinya atongoria mari mungethaniro toni yao nayo ni irathie riu ikahana tari gucogera uyu akauga ya matire hakiri uyu nake akauga uu maundu magathie makiririmbukaga na mutongoria munene wa borithi nake tuwi ati ruhonge ruru rwa borithi ni independent rwageire gutua matua maria mari magirire hatari kuingirirwo ona kana ni president we mwenyewe hihi mundu gwitwo Douglas Kanja ni anatwarithia ruhonge ruru na njira iria yagirire thiini wa mehariria maithurano nene ciukite tugathie kuraya tuthiete na mbere na tabarira ya rahuka rikiratha turi na CPO wa Geshua wa Rui kuma kaunti-ini ya Kirinyaga o undu umwe na Ambassador Esther Waringa muhuraniri wa giturwa kia president. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nemwago wa kwamukira Christmas, haria Imani Grounds, Roiro Town, kilomita imwe kuma Roiro Githogori Road, Jatasia Modhiki, Waithaka wa Jeni, Samedo, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti. Kuigira ne all VIP. Shirigigirigi. Gura tikiti yako kugerera star 672 star 70 hash. Usikose. Ii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Mwirori mwende cihandite wega thaa 2 cia rucini tabarĩra nĩ aragũkarĩkĩra thani Njoroge wa Kĩmani gathie na mbere na gũgũtereba na gũkũnyita ũgeni harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩririkana gũthiĩ na mbere ũkĩaranagĩria na ithuĩ kũgerera njĩra citũ cia ũkinyanĩria. Twaingĩra ikereka rĩa mũthia harĩa ndereti itũ ya mbere rucini rwa ũmũthĩ turarĩrĩria maũndũ megiĩ thayũ na ũrũmwe wa bũrũri makĩria rĩrĩa twerekeire gĩthurano kĩnene gĩa 2027 na rĩrĩa tũragĩkorwo tũgĩthoma marĩa turonire makĩhanĩka kũrĩa icigo-inĩ cia North Malava ũndũ ũmwe na kũrĩa Kasipul. Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa maũndũ marahiũhĩtie ngwatĩro, na thĩinĩ wa studio tũranyitanĩra na CPA wa Gĩcũa-Rũĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũtongoria wa atumia, na ningĩ tũrĩ na Ambassador Esther Warĩnga, nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president ithurano-inĩ ciũkĩte. Na tũgĩcokereria nawe Madam CPA, ateti nao marĩ na itemi rĩa kũiga thayũ, no rugarĩ harĩa ũkinyĩte nĩ wambataga kana nikageria kwambata harĩa igũrũ, tondũ aim yakwa nĩ gũkũgũtha mũtwe nawe ũraim mũtwe, koguo ũrugarĩ naguo noguo ũrambata. Ũrugarĩ ũyũ ũgakaskĩndi nginya kũrĩa thĩ kũrĩ mũingĩ. Aikia a kura wathiĩ nĩ ũgũkora andũ nginya marenda kũnyitana mashati nĩ ũndũ ũmwe ararũgama na CPA wa Rũĩ, ũcio ũngĩ arĩ na mũng'ethanĩri wake. Tũkũndiru na ateti na njĩra ĩhana atĩa? Ni nyambe njariria ateti tondu ndi umwe ta muteti njuge atiriri I wish ateti mundu no a concentrate na sera ciake na Wanjiku. Nie ndathi kuria gwitu mweri njarie na Wanjiku heane sera ciakwa ndiendie tani wa geci nditego concentrate na competitor wakwa. No ri mundu wothe urona agiuka kurehe violence ri those are cowards na ni maramenya matiri na numbers. Na nikio ni onogi twirio rore mimi I don't even attack my opponent unless you do. If you try me tunapatana, hiyo sitakunyamazia. No ri ngori atiriri ateti mundu ni a concentrate na sera ciake, mundu ni a concentrate na Wanjiku, ukera Wanjiku niki ndirakurehera tondu riu ndigwiciria atiriri if Njoroge you are my opponent na ni ndirarugama na ni urarugama njire andu akwa kana nugame ngurume he kure kunyongerera gikabu-ini giakwa nĩgũtuĩkaga atĩrĩrĩ aikia kura itũ rĩ nĩ maroraga no wĩna kanua karũrũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, nĩgũtuĩkaga ũguo. No reke ngwĩre kũrumana rĩ acio ni supporters yaku, tarũ niĩ ndĩna die hard supporters. Ũcio die hard kwanza ngĩigua ũkĩnumwo na no akũhure, nĩwona tondũ rĩu nĩ die hard na ona ũngĩgeria kũmwĩra wangecia hana ndũkũmũcenjia nĩ ũndũ ũguo. Andũ rĩu kwĩna andũ mohĩgĩte nĩ maroraga character ya mũndũ, no
ateti kindu mekire ni riri mundu eciragia guka na guns na kurua bara na kuruma na ri kiu nikio gikuhe kura na riu nikio rono na magerio guo ni marona aiwezekani riu makona wira no tuire kura to takoro uguo reka kurumana na kurehe guns ri ni ina waku kuwini ri urarega kuwin fair riki koguo andu othe orona makirehe guns andu othe orona makirehe maundu maya ni maramenya ground matire and it is so unfortunate that wile ya Wanjiku kana uria Wanjiku arenda ri ni hakinyaga handu gakora gutirekeka na nikio koraga andu ni marakarire na ngwire taru by election isiro irari ku ndironire teirekirirwo on purpose tondu heka narrative karendaga gu createwo na nikio rona riri kare ukona kwina by election bere north then tugathie Narok tugathie Kasipul unaona niki nita temperature irendaga gucenjio kana ithogothanio kana narrative ga gukiriti atiriri 2027 oguo muona niguo gugathie no ngakwira atiriri that's not it mareka gogo ni kwendia ginya andu manjie kuga atiriri kama mimi ni supporter totaru tugotora cindana nawe gucinde andu aku ni maiguga moral ni athira bio na makaigwa me down riu ginya makauga atiri heva tori kuga vote ugotora vote na ni ire iyo kau niko kana narrative karia marenda gu create no ngauga ni tuguthi tukiaragiria andu na tumere matigetikire tondu kutereza sio kuanguka ona magerio guo no magekurie tondu Wanjiku has power the power belongs to Wanjiku not them no meke oria mareka no Wanjiku angiamua na andu manyitane that's it riu ni marehete nginya uhoro uyu uraigua my friend akiuga hakauga uhoro wa mbeca ri he kaundu ga createtwo mbeca nicio cira determine who will be the next leader tondu ni maroka totaru ri bere no thidira kuretirwo almost $1 billion ona turaragia no matura atujawai ona pesa kama hizi yani ndigweciria bere no he mundu tanagia kindu ona aria mataraikagia kura even wale wadogo pesa irare nyingi muno riu ukona andu marageria kurehe pesa kugarura andu meciria riu no njurie andu maririo muno na riu umenyo na mwaheo pesa icio haria mutigetikire ku intimidate tondu ma intimidate andu na makonio na mwavotie Ivo toni marenda turnout ya voting ikorwo ithi muno tukira andu tokeeni muchukue kura mkavote o marenda gu suppress toni maramenya atiriri we are not popular on the ground riu njuge atiriri ta wangeci wa warui mutigetikire kwenderio guoya na mutigetikire gutukanio na kuthogothanio mukiragwo 2027 ni gugekika uria kurekekire tondu andu ni moi wega that was not the will of the people no ngorotio will of the people ri mutigetikire kwenderio narrative that ugu niguo gugakorwo 2027 vitu lazima zibadilike mambo haitakuwa hivyo tena na njoke njuge atiriri thina uyu wothe urokaniriri government ni yagire accountability they are not accountable at all na nikiorona riu ginya mbeca ni ironeka cia guthie gwika maundu macio tondu marogota mbeca heno mena budget yao ya maundu maria mareka cia common mwananchi takoro Wanjiku no aheo kipaumbele takoro Wanjiku no a respectwo maundu matigikoro mahana uria mahana na ngauga atiriri he undu ngietha mbeca ici muno njoroge ugie ma billions hikinye handu urigwo ni kiingi gwikira kingi tondu ni achievire everything you want kindu ndingiuria ni andu ma come back to their senses tondu andu ni tamarogetwo aria me thirikari ni kama wamerogwa they are not thinking about anything else kiria mareciria no utongoria ati no njuke nguhure rithathi niguo ndongorie no njuke nginya thukiria andu muturire wi wothe niguo ndongorie totaru nginya ndirarigwa atiri wirite guns nginya macinire andu kivikivi ta haria bere north uria gukoragwo kuhana the place is just so dry na mundu uyu kung'ang'ana kugura kivikivi iyo ni eramuhe ni daily bread na ni mwoka mwa macinira ucio ni mundu ureciria horo wa andu they are not thinking about people na niguo ndirera Wanjiku takoro no muikare thi we wicirie ta Wanjiku umenye kura yangu indio itaniokoa no mutikenderio guoya mukaga kumira kana mwenderio guoya muge atiriri no makaiya no mageka tondu that's the narrative that is being played right now iyo niyo marageria kwenderia andu 2027 gugakorwo o umuona no ithue tukoya giti no ngamwira hakuna reke tuone atiriri ugoro
maratwarire Central Kenya yothe mbere North ri makamitwara kuo na guku kungi guthia atia na mbere kwoguo ni maramenya wana ground na nikio marageria kwendia narrative make sure Wanjiku ndagetikira kumira ku vote to ni megukorwo mamwenderia idea atiriri venye kumefanyika ndio kutafanyika. Okay. Yes. Wari gaveni habaga role kiria gari iguru. That's a good one. Gocia campaign ciakwa igukorwo very different. Ndire ndirahaica rori iguru na ndigwicira ni nguhaica ni tondu no tuhote gwika campaign cina gitio ona wita mutumia ni ukuhota gwika campaign cina gitio to muhaka tuthi tukioyaga nguo iguru tukihaicaga kure iguru asa na toguo twaigua ni turenda twike campaign cina uigiririku he kindu twitaga issue based politics koro mundu wothe urarugama atigana na opponent eke kindu gitagwo issue based politics na inyue a Kenya mutige kurora mundu uria uguka ati mundu uria murathura ni uria uyi kurumana muno mutigane na andu acio murehe mundu ithe to inyue murateta ni mai ni githomo ni mabarabara ni SHA health mutige thure mundu uria murona ati ndararia uhoro wa opponent ciake kana ndararumana araria uhoro wa githomo mabarabara na maundu maria mangi riu koguo ri ni tukwenda gucenjia the way if we are to continue with this electoral system for 2027 no nginya tucenjie uria twikaga our electoral dynamics tuge uria twikaga tu campaignaga ati no taru ari ngano oimire ndiroimira ni ngumira kuma next year na kumira gwakwa gwiciria gwenda gukorwo ngiunganisha bururi no tuhote gukorwo tukiaga gwika divide and rule tondu hingo ciothe kwiragwo atiriri ati muteti wothe you have to divide people for you to rule no tuhote gwika unite and rule ogwo niguo gwenda ati okorwo ni president maybe his excellency former deputy president Gachagua ni ararugama he is not my enemy he is Okomathakarua ni ararugama she is not my enemy JB Muturi President Ruto ni ogwo twi candidates yes no gutiri uraruma uria ungiginya urathie gutuma guns ati thie muthukie guns cia Madam President Esther acha thie muthukie sorry campaign ya Madam Esther koro twaga gwika maundu mau na nimo turenda IBC nyitai andu aya othe I mean andu aya othe matwara ikwe DPP mahigurirwo cases andu aya othe mara geria gufuruga thayo wa bururi kugerera uteti ni matige kurorwo kana me thirikari-ini ni matige kurorwo kana mengu mungethaniro ni manyitwo mundu wothe urathaka na thayo wa bururi akiitaga muteti kwanja ucio riu ti mutongoria mundu wothe urageria kufuruga thayo wa bururi ati na ni arenda kurugama mundu wothe urenda kurugama ri ambe amenye gwetha thayo wa bururi ni kuga atia na ambe ahunjie uhoro wa thayo na ambe oke to self realization amenye atiriri ati nie ndeta waringa wona ndoimirari nguthie kunyitithania andu ati andu a Kenya ona tugithuranaga ri rekei tuikare twi kindu kimwe rekei tuiguane rekei turare mutongoria uria guturehera mai githomo education agriculture na undu ungi uhotaga utumaga gukorwo gutari na thayo ni gukorwo uria twanaigua IBC igikorwo itari independent and riding on whatever sentiments my sister oiga ni atiriri ati tutikwenda kuga ati ugwo kuraikarire that determines 2027 2027 is 1 year and almost 8 months away riu kogwo we cannot say na twiragwo ati politics cia Kenya ni icenjagia within a day muthenya umwe ni munene muno riu tugigakinya hindi yo ri hari gandaga gikorwo inetwo ni bururi to horongeru ona ndigwiciria ni tukanindi thurano ukaigera magakoma munyuire ta kafeno yes so rutitingiuga at the country's 2027 results will be determined by what happened mau nimo mathukagia ithurano mutige kuga ati ugwo kuraikarire ri ndiraiguira mundu ngiiga atiriria ngari iguru ati turi waonyesha si turi wambia ni turamoire ni mugutukunda ndiraiga atiriri no 2027 is kilometers and miles away. It cannot be determined by the by-elections that have just happened. Tondu ariri ona mwitu no gatutikire turaimira aca wari gadari aroimira mwagicoka mwatwira ati 2027 ati niwe kawini aria marawinire ni let us have what we call free, fair, credible and transparent election and electoral process. Na IBC mokorwo mwe totally non-partisan. Ogwo muracukirwo hanini ati mwe mweno mwe. Tafadhali Ethicon, I know you as a man of integrity. Turaturaga na Anderito kuria kwa ORPP.
please Madam Anne, you are a lady of integrity and the entire commission muri andu afata mutigetekire kuhakwo giko ni uteti murugame independently nigetha 2027 mukahota ku deliver ithurano cina uma na waragania ethicon. You would want to leave a legacy thine wa IBC niwe IBC kuma hindi ya Justice Tesoni tugioka Kivuitu tugioka Dr. Isaac Hassan Chebukati higo ciothe IBC yana corona maundu na ni moe ate twanerwo IBC 1 2 3 4 5 we want to see a very very different IBC this time and that was your test run di uria mureira kurathire. Do yourself a SWOT analysis na going forward IBC come up strongly na njoke njuge atiriri nitukwenda kuma kuri nyue kuigwa IBC periodic reporting ya maundu maria mureka no toguo tuiguire tugire mwambe mwite amuti agency dialogue nigetha muhote kumenya atiriri 2027 ri how are you going to avert the violence and the crisis iria turonire thiini wa bururi. Riu kwenda kuga atiriri going forward tondu reke ngwire ugikinya January ni ukuona andu othe almost ne kumira maroimira tafadhali aria mekumira thayo wa bururi namba 1 then number 2 kindu gitagwo voter bribery iyo ni yagirire gukua pio na thire thiini wa bururi wa Kenya tondu inyue voters mwaheo ciringi igana ciringi 200 mucokaga mugathura mundu ucio wa muhe igana na 200 mugacoka mugateta ndararuta wira. Please uhoro wa money influence IBC muhingore maitho na mo deploy your investigative capacity ya kuhota kumenya no rathi akivotaga andu a Kenya nigetha tugakorwo na a free and level playing ground ya mundu wothe. Riu tanie uhoro wa unfortunately andu a Kenya tariu message iria nyingi muno ndina cio thiini wa thimu aria maramenya ni ndirarugama madam njikeria igana njikeria 500 please Soromai madam Kenyans, can we change? We want integrity. Pole tondu dikohota kuheana mbeca kuri mundu kanao dikohota kuhaka nobody in the country nigetha tuhote gucoka gucenjia uria integrity ya leadership thiini wa bururi tondu wona daha kana hakwo this time gutire hindi ngahota gukorwo ngirehe thirikari itari na corruption. Okay. Kwa mutongoria wothe urenda kunina corruption thiini wa bururi ekwanjiririo ro riu ningenaga ni progressive nations iria ona gutire mundu rafatara kuhakwo asha andu acio maroraga they just listen to these people who are able to deliver to the public service mandate magathikiriria makamahe kura. You see riu koguo thiini wa bururi wa Kenya can we be ndaiguire makiuga ni twenda gukinya Singapore. It is not easy. Singapore hau ikinyete ri ti undu wa kuhakana na igana na 200 na ki kana kuiya mbeca cia bururi we utuikaga we billionaire na mutheni haria ona ndarona mutu wa ngima muthenya no gukinya ta Singapore no nginya turore kindu gitagwo equity and equitability ya bururi no nginya tukorwo tukirora uhoro wa distribution of resources no nginya tukohote gukorwo tukinina corruption tutingikorwo twi bururi thiini wa thi wakeri na corruption tucoke gukorwo ni turenda gukinya Singapore asha ndikinya gworo uguo tugwiciria ticiugo theri ni ciiko reke twambe tukinye bururi twambe tukinyie Kenya to a developing country a developed country tugigacoka gwiciria first world twambe tutigirire mabarabara ni mararia ate we are developing country shukuru ciana citu itige guthomera irathi cia ndoro energy tutigirire ate manufacturers matirathi mabururi mange ni undu wa cost of doing business tutigirire ate sha ate health number 1 ate kindu kiria kingituma bururi witu ture ni gukorwo twina afya toguo riu hotete guka guku gwa Kameme na ni ndiraria ni undu wa gukorwo ndina ugima mwega wa mwiri mukenya wothe out of the 50+ million ni marafata gukorwo ate mena system cia ugima mwega wa mwiri koguo mau nimo maundu maria tukwenda kurora tugigakinya haria he Singapore. Thank you. Okay, tugicoka harwe CPA warigania gwete horo wa IBC ni ore fari uria wihoketwo guthingata ithurano ici na gutigirira ni ciumira na hindire a Kenya magia na nganja ya na refari niguo maundu mambagia guthuka. Hihi report yaku ya maundu uria marahanaga kuria ground mehariria maithurano ici ni tuonire kuria Kasipul
andu ni mahurirwo fine ya ciringi milioni 1 mundu witwo Boyd Were na Aroko ni undu wa ngahia iria ciaumerire kuo no hari ona maundu mangi mariho umwe ari ati IBC ni yahitukirie mundu gwitwo wa Muthende mugaro na riendekithia ria EACC aria maugite ni ena cira arathuthurio ni undu waguo IBC area hana kwa hinda riri na ground uria ronire ni haririye kungethanira na uritu uria ugumagira ithurano cia kibururi nie ngiorio ngiheana muhano no uria gwekikire mbere no thire nie ndiraigua ta matariridi na the reason ire ratuma njuge oguo that day hakinya andu marikia guikia kura 5 ri they took a lot of time you could tell nita makoragwo makibuy time he kindu makoragwo metereire to taru 5 yo ndirakwira kwa higwo ri that's when ni anga ni marenda gwake niwe ni 5 nginya ndigwo pressure alarm urakia tha icio yake no tene kwina utheri kwina ki 5 you know 5 5 pm and then that very time ri ni wambire kwaga go seal the box and then tukeragwo mwaki ni wakana and then this other person comes uriokire uyu CS okire go cause violence ko arafu riu oka ri makianjia guzingizia andu itu ni nyu mwaki ni wona and then in the process ri makihurwa one of the clerk wa IBC ni ari na branch onake kuhura one of our agent riu karigwo atiriri you as an IBC ona ni wagiagirwo kwerethera tondu mwaki wakana niwe wakania mwaki ri what caused it ni wona no riu ukona ta memwe no and then number 2 ri mundu uyu ni mwoka mwareherwo nginya gatheti ya thathaura this person dara meet kiria ya chapter 6 dana meet and then ni mwamwitikiria arugame kai mutari na authority akiuga apana we are an independent body na according to this mundu uyu tikire wa kurugama no nwona riu arathie against arafu ukona riri ni matireka kuringana ni maramenya nginya kwina voter bribery tondu taru mundu angiuka ingire ate they have authority kumwambia aufai kukua hapa ndani you are not an agent wagirirwo gukorwo wina gukunja riu tukona atiri andu aya IBC ri kiria maroni ya Kenya kana ogiuria o mukenya wothe ri andu aya nita me part of the people who are oppressing Wanjiku riu gakora andu already ri ni marusire kiria tumitaga atia ni magire imani nao na riu ngoro andu already ni magire imani nao ri tutigitwo ha riu nuona nikio ndirakwira we have a lot to do in this one year 8 months we have a lot to do ya kwariria Wanjiku na kumera all will be well andu moitha ici IBC ndiri na Wanjiku IBC they are not independent IBC tondu ni woka na wareherwo kinya evidence ri na wonio mundu uyu ni mukora ri mundu yana kinde ungimwitikiria ati arugame ona hawe ta korwo nowe Njoroge na niwe rugamirire hau githe ndwagirirwo kwoni andu authority with the authority that I have as an independent body mundu uyu dara meet riri threshold ya kurugama ta member of parliament no ukona ni maigno arafu twathie kuria ri woni ora kurathi tarure kengurie ri ugoro agent itu othe ni maingatwo na matiri hori ni ukuga undu ucio ni credible wina andu a side imwe koguo ni kuonania andu aya ri matiri maratuhe tumetikia atiriri we have a body ika make sure kwina fair election koguo already andu ni marafirwa atiri tutire na body ati ethkona ni urauga we ni ukimwini ona ndimwe arugame atwire atiri to ni ndorire nginya hindi ngi akiaria very tough no kwaria ni one thing na gwika it's another thing to takorwo ni niwe ona ndungieterera uria maundu marekekire nginya ugakoraga atiriri ati kanyamu gacainitwo ni andu a IBC tondu icio nginya ni tustwarite igoti-ini ugakora taru athie ku gitivuri kuraigwa rukwokire kurehe kiria vurugu kwari na stream igiri ni maigata agent itu no athie kurora kanyamu karia masainire ri karekirwo mundu umwe arerwo ni agent wa DP na no yara appear in the other stream signatures are very different phone number is the same ukarigwa atiriri kai matonaga kwani they were not trained, they don't know their work koguo ni gukuonania wega he undu wathire na mbere na ni moe but it's like wanaifungia to there is no way ungejera atiriri Njoroge
ni warari agent wa DP kirathi giki ndathie stream ingi Njoroge no yarari agent wa DP aya Njoroge ni asaina eno area ngi nao ni amesaina ngurani no phone numbers ri ni cia mundu umwe kushaifanyika kitu kama hiyo metekirire niki kuguthirwo koguo ri we have so many questions with them turi hau ha githurano kia mbere no gitifuri kana gwi na riu ni ndiraheana muno na gitifuri tondu yo ni ndari observer ni ndari team leader koguo gutire agent wanyu asainire actually ucio sainete ri tutiwe mamurutire kutondu aitu othe ni maingatire na no ni mundu mwara sainithio guku na gasainithio kuria no warora kiria signatures are different name are the same phone numbers are the same tondu ithuire ni mwaingata andu itu ndirakwira nginya mohiro mekiritwo vingu mahuragwo mathire kudampo na kuu mutitu na madampirwo ni ngari ya borithi ruo ngicoka twire undu ucio wari credible how was it credible honestly kwago tukauga ati IBC they have a lot to do okay yes tugiko hariwe tukithurate gutiri hari wigiririki wa kuiga thayo bururi-ini uyu wihokeirwo munene wa borithi Inspector General Douglas Kerocho Kaja na nieriga kunengerwo nginya kiondo kia mbeca ni president akirwo riu independence yanyu riu tokuatha mabitha borithi aria muguthie ona mbeca ni inyu murakorwo mugibanga uria mugucihuthira na gatiba ni mwitikiritie ndagire kwamukira mataro kana mwerekera kuma kuri mundu o wothe we ni erigite kwaria hindi ya mirurungano akiuga ndora maranyita andu migwate ndamoi andu aria maraumira ngunzi icio iratuika iranyitane na mabitha borithi ndoi andu acio is he still in charge nowe ni ahotete kunyita ruhonge ru wega good question gwiciria tutire twakorwo na ihinda ringi borithi ikoretwo involved na violence she involved na ikuo she involved na division ya bururi ta ihinda riri na ni kuoguo ni kuiga utongoria wa Inspector General wa borithi Kaja ratirine na twende kumuria scorecard yaku we Inspector General kuma riria waingirire giti kiu ri we mwenyewe ri ungimiriti atia riria tukuona borithi ikiuraga andu riria tukuona borithi ike andu ikinyitanira na andu aria mena machetes na indo cia gukorwo cigithukangia thayo wa bururi riria tukuona borithi igitiganiria wira wao ikanjia gwika maundu maria civilian mareka riu tukoria independence ya borithi ri tondu yagirwo ni gukorwo independence eha na nikio woiga ati mutongoria wa bururi ni amathukiire kiondo na njuge riu riari ikinya riega riari ikinya riega undu mwega ni wira onu mwega tondu I expectaga ati amathukira kiondo independence iyo ni kuhota gutuma ma accelerate interventions kana ma accelerate actions cia gukorwo makirehe thayo thiini wa bururi na riu gwenda kuga atiriri Douglas Kaja nduri mucerere tamu yaku gwiciria hihi guthira slightly after 27 riu kogwa wahota gukorwo nowe gukorwo kuo tugika ithurano cia 2027 it is time to put things right wa mbere tondu riu ni umenyete and it is evident we Inspector General ati kwina mbego njuru thiini wa police service kwina mbego nginya iroya mahaki ni ndanakorwo barabara-ini ndimaroraga uguo korwo ndina powers cia prosecution na kingi na investigative ri wa manyito hau o munyite ka tondu ni ukumucuthiriria ni ekirirwo ciringi 50 haha murango-ini wa matatu na ni oya na matatu yo ikarite atia eguthi kugwa haria mbere no agetikiria matatu yo thie mbere Inspector General of Police we na independent fund machinery ciothe ni uhetwo cia police service ona no urandikirwo borithi angi recruitment no irathie na mbere riu kogwo ndingiciria ati no gukorwo kwina excuse onemwe ya kwaga gukorwo ugiikara thi na andu aku gwikira mikakati ya uria ugwika ni undu wa thayo wa gutura kumanagia na riu nginya 2027 tucoke tuge atiriri no nyende kuga ati ni ndirakenire tondu thiini wa by elections borithi ni ira deployirwo na namba nyingi muno cirari almost all over tiga mbego iria nyinyi cirakinyitanagira na wananchi gwika maundu matagiriire ri borithi ni ira deployirwo wega riu kogwo ri
nĩ hĩndĩ tũtigĩtie rĩu mwaka na kĩndũ mĩeri 8 ũguo mũikare thĩ Inspector General of Police urore organi ciaku ciothe iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩnyitĩrĩra thayũ wa bũrũri wanjie gũ strategizera right now ũcoke mbegũ ĩyo njũru rĩ ndĩkĩinũke. In fact we don't need anybody who does not understand the mandate ya public service thĩinĩ wa thirikari kuma president nginya Inspector General wa borithi ona kũrĩa judiciary mawakiri marĩa corrupt nĩ twanjie kũ whip right now. Let us start cracking the whip right now nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Njoke kũrĩ mwananchi ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ wa bũrũri o ũrĩa ngugĩte harĩa kabere reke tũkorwo twĩna kĩndũ twĩtaga individual responsibility atĩ thayũ wanjagia na niĩ he hĩndĩ tũigaga public service my peace your peace is my responsibility atĩ thayũ wakwa na thayũ waku nĩ responsibility yakwa tondũ anyway ithurano no ciĩkĩke korwo kwahota gũkorwo na thayũ ũcio wa gũtũra atĩ mũndũ arathiĩ araikia kura ũkainũka gwaku mũciĩ gũtarĩ ũhotomu wa thayũ. Rĩu koguo tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ atĩ twanjĩrĩrie from IG Inspector General kuoya individual responsibility tũcoke tũthiĩ kwĩ head of state ate ona mĩario tu your excellency reke korwo nĩ mĩario ya thayũ kũrũ bũrũri tiga ũhoro wa kũrumana na kũrakara na gũikara na gũthinĩkania andũ. I know I wouldn't say you are competitor. I'm a colleague in the presidential realm. Na my advice will be ate ithuĩ twĩ that echelon ya kwenda ũtongoria wa bũrũri as a president nĩ tũkorwo tũgĩtwarithia bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. You are a father, I'm a mother to the nation. Reke mĩario ĩrĩa tũrarĩria kũrĩ ciana citũ rĩ ke tũtige kũmeta gũrũki reke tũtige kũmeta nĩ ũru mũno head of state tũkĩona thĩinĩ wa Runinga atĩ hawafi amatireciria nĩ ũru mũno ũhoro ũcio nĩ ũthire your excellency na nĩgetha bũrũri ũhote gũkorwo wĩ on the right trajectory tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ atĩ maitho ma thĩ ona rĩu UN no ira investigate na no irarora Kenya kana it's a conducive environment ya kurehe the UN block ya wabici nene it's part of it kuma New York nginya Nairobi. Rĩu koguo rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri wagĩta andũ a Kenya agũrũkire UN nĩ gũgĩũka bũrũri wĩna andũ agũrũki. Koguo rĩ nĩ tũkwenda ciugo irorwo na ũigĩrĩrĩku ũrorwo na rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ andũ a Kenya kwĩna mwĩhoko mũtigakue ngoro tũgũcoka hau ũguo tũgĩũka harĩ we warĩ ngauga atĩ maabitha borithi we nĩ arakenire nĩ maradeployĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũrĩ andũ marauga mararĩ excess ũgĩcokagia kĩũria kĩu kĩana kana IG arĩ nĩwe ũrĩ in charge kwa ihinda rĩrĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ kana nĩ ũrona ta kwĩna interference? One thing I first disagree with her ya kuga ni mara deploy no what was the motive behind it totaru wathi ugakora turareherwo nginya makiria maria mahuraga andu time ya protest ni mararehwo kundu ku number 1 wamba woni andu kundu guku ni gugakorwo na violence and then maborithi ni moka marehwo and then yona marehwo ri goons are there na goons nio mara take charge na borithi ni kumerorera meroreire what were they coming to do in the first place marokite gwika atia because I was expecting nio magira contain ri andu aya nginya maroka na mite ya macembe matingira metikiririe nginya makuhiririe polling station no riu no atwira ni warehe maborithi na woka wakionia andu nginya ni wareta mabaru waita kira kindu no borithi cirateithiriria ki tara ithuĩ he andu twahoniire uguo borithi si haria turoka ni kirete nyambo matirenda tuhituke geplead nao muthenya ucio hwaini geplead nao magitikira tuhituke twahituka turakora ha mbere nao ni andu manyitite miti ya macembe na angi mena ibanga magatwira tutam bexe waga kuga uguo mukarutwo ngari-ini riu urabindwo uge uguo niguo magwitikirio hituke no ngoro-ini ni uramenya that's not where I tukorania atiriri what is the work of this police wira wao ni uriku tondu nio magirio gukorwo magitu protect from these violent people no ukamenya atiriri andu aya no murehire amarehire in the first place uri amarehire no yarehire thigari ici koguo gutikindu maratuteithiriria nakio na njuge violence ni urona uri ora contribute na njira muno nene muno ni thirikari no koguo matigagerie gutwira angiki tota koriri na noguo my sister ugire ati the buck stops at the leader who is the president the buck stops at him riu ria gwoka mauga atiriri ati kwina andu mena magoons mararehe magoons are you trying to tell us ni uraremwo ni
kuma contain na niwe munene taruo nawe situation ya gwaku nyumba wale mwane gukumi contain ri no ra expect you na kuje okay contain situation si ni wewe mwenyewe riu ngauga violence ino murona ri Wanjiko ni mundu peaceful muno ona taithurano icio ri gutimuikia wa kura ararehaga violence no mararehire in the fear of mahota kuruse kwoguo maguns mayorona na kiri it is not the part of people who are not the government nio na nikio ndirauga atiriri we mwenyewe atangirugama IG kaja atangi choose gukorwo independent atige kwirwo fanya hivi gutikundu turathie to ndirakwira dinge imagine uria ire borithi to protect na iretikiria andu aria mena macembe na ni maramenya ni maguns mahituke magatweterere haria mbere riu ngauga atiriri he has a lot of work to do na niguo njugaga undu wa kuremwo na kavoke herera resign na dignity gukira uikare hau wirage andu ni nie munene no tutirona niki ureka to teruo no ngiuria Kenya no makwire teruo turaragia na mundu ngiakanjira urakora taru nginya ona hindi andu macutagwo uroka kwina borithi kwina matarendagwo gwika uguo no kwina mundu mwao eguka aim at mundu na murathe mukaje niki weka uguo niki nginya tukarigwa atiri kai kurakirehwo nginya borithi kuma na kuuja kana niki tondu kiuria kiu no IG kaja ngitucokeria riu ngamwira atiriri nie njaragia itari na guoya njoroge tondu gukua ni muthenya umwe na if somebody decided mundu ona ngiamua ni arenda guka hure rithathi ni uguo ndiraria ri ni ngakua no ngamenyaga ndiakwire ni undu wa kiria nio ni undu uria kwoguo tutikwenderio guoya niguo tuikare thi twage kwaria no ngamera atiri umuthi no unjurage tondu wina power wi mwena uria ukiohure rithathi niguo kiria giaku but you one day you will also die na ndukaikara na thayu na nduka enjoy kiu kiothe uretha ndugaki enjoy na thayu tondu urakioya with bloody hands no takoni kindu withukumire wega gigoka in your hands ri you will be happy ono gisafi humanity no gika maundu maria mangi riu njire Mr President atiriri to ndiwe kana ni nguhe ukanya kangi njire Mr President atiriri the buck stops at you na maundu mau mothe oreka ri one day one time you will also die and all those things not you bothe na tiro ndirauga mothe ndirauga one day one time no tutigagira ngai one day one time na ri ungiikara uguo wicirie ri ungienda gutiga legacy ihana atia tondu no wende andu magaikaraga thi makauga so and so tigane so and so riu ngamwira atiri ni no ngurie uikare thi ni njui muhoi ngai ugo ni hoyaga ngai ugo tuhoyaga ngai wire ngai ri akuhe ugi niguo hote gutongoria bururi uyu ihinda riu ritigarite no ngoro ni akenda gukuongerera no ndukende gwika na uitangi wa thakame na ndukende gwika maundu ona uikarite the we wiki ukaiguga matira kuhe thayu ngoro-ini yaku na hakiri-ini ciaku Wanjiku niwe wagwikirire hau na takoro no uige Wanjiku haria mbere utigane na maundu maingi utongorie Wanjiku uria wamwirire ndigwicirie no tukorwo na thina muingi bururi uyu no riu undu ucio wa andu kwenda power muno no kariganwo niki giatumire Wanjiku agwikire hau nikio kiratuma bururi uyu kinye haria ukinyite kwoguo nie ngauga ta Wangeci atiriri mimi I will maintain peace as Wangeci na andu aria mani foroete ni ngumera atiriri thayu niguo mbere andu metikire kurehe thayu no tutigwetikira riri tutumagirwo andu moke gutuhura na mundu ungihota gu contain ni Mr President na ariria andu ake ariria inspector wa borithi atigane na uhoro wa EACC matigo marutwe wira wao we ni arugame ta mutongoria nonanie what kind of a leader he is ugo horo nitanirio githia no tuge ndakena muno nyambe njokerie eroreri othe ngatho na ngerekereria ndimere ati mutigakue ngoro you have a fighting spirit mutigetikirora kurekekire gutume uge ndugaikia kura yaku tondu no nginya ugaikia kura yaku niguo uthure mundu uri urenda kwoguo ngamera atiriri uria kurekekire gutigekeka ringi na ni ndamuhe itumira iratuma kumenyeke gutigekeka uria gwekekire no gwekekire we ungiaga guikia kura yaku God is in heaven na ni arona maundu mothe ora marathie na mbere no witikire 2027 maundu ni meguthie wega kwoguo ndukaigue we discourage kana uge ndugaikia kura yaku warega ugo horo thengio muno mwiroreri uyu ni Ambassador Esther Waringa president wa bururi wa Kenya wa gatandatu na njiguaga uguo ndina confidence tondu ni ndiramenya ati ni nguhotana king'ang'aniro giki
ti undu muhuthu no ni twititwo kuoya maundu maria marito tukang'ang'ana nginya tugatuika a gukinyaniria ni gitio giakwa na gikeno gikorwo gitungata bururi wa Kenya nigetha ciana ciothe cia Kenya tucokie kiria kiari na His Excellency Mwai wa Kibaki free education kuma haria thi nginya university tutigirire githomo giki gituhete thina ni giakinyanira tutigirire ati ni twarora SHA eno ni njega kana ni NHIF kana ni atia tutigirire ati ni twatigirira mabarabara maitu ni matwara nginya maboga haria thoko-ini tutigirire ati bururi wa Kenya uhoro wa ungumania thiini wa thirikari yakwa uguthira no thire kaimana tondu ndithekaga na corruption. Tucoke tuge atiriri ati tucoke to position bururi wa Kenya wita bururi very progressive nation uria gukorwo thiini wa my administration ukirehe alternative governance tuhote gukorwo tukiona ati ni twagia na mutaratara mweru wa kuhota gukorwo tugithura atongoria a bururi. Koguo ri ndita mama wa taifa ni ingienda kuga ati rekei tuige thayo thiini wa bururi, rekei tunyitane, reke twendane, aria othe turarugama nginya aria othe turarugama itetia president ndiramwenderithiria wega inyuothe ona tunginyitana tunywe kahua hamwe uguo niguo ndiraiga ti kurumana uhoro wa guikara thime hamwe aria mararugama ite cia MP even within the same jurisdiction nyitanai MCA the same governors tigai kurumana to muhaka to divide and rule. Let us unite the country and rule. Thank you very much nego tuthikiriria thayo thiini wa bururi no kumera ndirarugama giti kia mubunge Mwea constituency wa Gesi wa Waru ni ukunywanira chai we na aria murangethanira nao ithu ni twaranagiria nao we are friends okay spirit ni ambassador of peace yes mundu wothe athingatithie thayo iyo ni ndumiriri ya muthenya wa umuthi tukunyitanire na CP wa Gesi wa Waru yo toguo waigua ararugama kuria Mwea niwe mutongoria wa atumia wa DCP kaunti-ini ya Kirinyaga ondo mwe na ambassador Esther Waringa muhuraniri wa giturwa kia president na naigua already ni auga we niwe wa gatandatu no muthenya